Thĩna wa maaĩ rĩrĩa kwara matũra-inĩ ngũrani Ndeiya ũtuĩkĩte gĩthomo kĩnene, kuona bata wa maaĩ ma mahũthĩro mĩciĩ-inĩ wongererekaga na maaĩ makagĩa goro, mũingĩ ũgĩbatara gũcaria maaĩ maya. Rĩrĩa kwaura maaĩ maingĩ nĩ mathereraga na gũkorwo mategũteithia, naguo rĩrĩa kwara bata wa maaĩ ũgabatarania, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ kuma Nachu Ndeiya gũthundũra itangi rĩrĩ nĩguo gũteithia hamwe nao arĩmi gũtega maaĩ. He ũrĩa tũgeretie gwĩbanga gũthondeka matangi manene ũndũ tũngĩhota gũtega maaĩ ma mbura na tũhote gũstore maaĩ maingĩ. Ona maaĩ marĩa maratherera mũndũ no agũre kabombo hiwe na capacity itangi nene, maaĩ mau ũmonorie kwa itangi atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa rĩoka kware nĩ ũgũkorwo ũkĩhũthĩra maaĩ macio ũrĩmi-inĩ waku. Because we wanted to bring the water storage cost iende chini, and tunatengeneza tanks kubwa from 10,000 liters to a million liters. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩnyitĩte itemi rĩa kwenjera arĩmi arĩa marĩ na mĩgũnda thiranga cia gũtega maaĩ, itihotaga kũiga maaĩ maya kwa ihinda iraya, na imwe ikahũa maaĩ kwaura, ũguo arĩmi makĩiyũkia matangi maya. Tiganu wa itangi rĩrĩ ritũ na water pan nĩ atĩ water pans icio itihotaga kũiga maaĩ kahinda karaihu, tondũ kwara maaĩ macio macokaga makaniara, na maaĩ macio ma water pan matikoragwo me matheru. No itangi rĩrĩ nĩ rigaga maaĩ matheru nginya gwa kahinda karaihu. Magatwara kũndũ kũrĩa kũmĩte matangi ta 10 ũguo manene ta ma capacity ya 500,000 liters, na ũgakora rĩu andũ akũu nĩ mekwanjia kũrĩma, ona kwara ũgakora ng'aragu ndĩgũkorwo ĩ kũndũ kũu. Rĩrĩa kwaura maaĩ maingĩ makoragwo makĩũrĩra thĩ, na rĩrĩa kwara gũgakorwo kwĩna thĩna wa maaĩ ona makagĩa goro, na gĩtũmi kĩu gĩgĩtũma gĩkundi gĩkĩ gũkorwo magĩthundũra njĩra hũthũ ya raithi ya ũrĩa mangĩũngania maaĩ macio hĩndĩ ya mbura na kũmaiga ihinda rĩnene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nachu Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.